hatiri ndutangaja ngakogeithia rucini rungirwega ngehoka ni urekirie gukirora wega ambirie mihango yaku ya o muthenya umuthi ari ni mweri 29 mweri wa gatano ni muthi wa Friday muthenya wa gatano mweri 29 niguo mweri wa May mwaka wa 2020 na ngihoka ukiririo wega na ni ndirio ndutangaja ngagucokeria ngatho na ngakwithia ngeithire thiini wa ritwa ria mwathani na ngacokia ngatho tondu Ngai ni atukiririe wega ni akumenyeire ona ni amenyereire na tuthii na mbere na kumucokeria ngatho na kumuhoya muno nigetha tuiguire tha na makiria ririkana bururi uyu ihinda riri ugumeirwo ni kihoma undumwe na thi yothe kigie kihoma giki gia corona na tuhoye makiria riu tondu riu kihoma giki ni magikigua riu ni gikinyite Icagiini nyitanira nanie oria mugikuikaga ambaga kwara kiandero giki kia mohoro akiara kiandero giki kia mwere na mukovi na ithuĩ twaraga kiandero gitu kia magatheti tugagitandagia magatheti gukumenyithia uria magatheti maragikiuga guko bururi-ini nyitanira nanie nie njitagwo Moses Kanyira turambiririe mwe kwemwe na kungetia marema motetwo rangi gatheti ino ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation iragikiandika headline yayo andikia mwete kira mukirangi mutungu magacoka magagikiandika makauga ati in Uhuru State House a goose is cooking kuratuika kuri kindu kirarugwo a goose ni kindu ta nguku kana tunyoni kuri kanyoni kararugirwo kuri thingire-ini wa iregi na gatheti ino igagikiuga ati President Uhuru Kenyatta ati niugite tiga kwenda meregerera maku ma rucio makorwo makihumbirania meregerera kana matanya maku ma muthenya wa umuthi riu ni undu wa gukiuga ati maundu maria mangikwo umuthi maria mangikwo umuthi nimo makoragwo makiuga rucio rugakorwo rukihana atia kuguo nirio president aragikiuga ati matanya maku ma rucio matigakihingice maundu maria areka muthenya wa umuthi na nikio gatheti ni ragikiuga atiriri ati kuri kanyoni kararugirwo thingira-ini wa iregi kuri na kanyoni kararugirwo thingira-ini wa iregi tutiramenya ni kanyoni kariku no gatheti ino niguo yandikite na ngociria kanyoni kau ti kanyoni gaka gatunyoni kana nguku ni kanyoni ga giuteti turio gatheti ino afeji ino ya mbere ni ati ni turona ati riu kuragituika kamiti iria iraroraga maundu megie kuhingurwo gwa githomo na iragithuritwo ni ministry ya githomo riu iragikiendekithia ati githomo gikahingurwo mweri wa kenda mwaka-ini uyu ciana cikara mucikinya mweri wa kenda mwaka-ini uyu riria marauga ati githomo no kihingurirwo hau no ningi magikiuga atiriri kigeranio gigakorwo gigitindikwo gia kirathi kia form 4 na kigeranio gia standard 8 ikorwo igitindikwo kinya mwaka wa February mwaka uguka mweri wa February nirio kigeranio kiu gigutindikwo uguo niguo kamiti iyo iratara kana niyo iragitara na report ni yayo iria irathurĩtwo ni ministry ya githomo riu iragitara ministry iyo ati riu githomo no cikara mucii kinya riu mweri wa kenda na kio kigeranio gitwaro mweri wa kenda igeranio ciareke form 4 na gia kirathi gia kanana na riu gatheti-ini oro ino igagitwira riu githagathago gia kihoma giki gia COVID-19 riu ni githiete gigakiria njano tondu riu ni kireketie gugikinya kundu gugwitwo Nyeri Embu riu na Murang'a na kuragituika riu giakinya guku macinani ni ku Icagiini ku nikuo kuri gwati munene tondu aria marikuo andu aria marikuo ni aingi ni andu aria mari na ukuru na riu no akimenya kihoma giki riu gitiraiguana muno na andu aria akuru muno tondu oria andu mundu arakura immune yao kana hinya wa kuhurana na mirimo riu ni ukoragwo ukihotererio kana mwiri ukahotererio kaga hinya wa kurwa na mirimo na uguo riu gatheti ino ikauga riu kihoma giki gikinyite matura-ini ni ugwati munene feji ya keri gatheti ino iragitariria maria mari feji ya mbere mara President Uhuru Kenyatta kuragituika ati
nä akinyäte handå gwakionania atä ndangĩhota kũrutithania wĩra na mũnini wake. Rĩu nĩ kũronekana ta rĩu kĩhiko gĩake na mũndũ gwĩtwo Deputy President William Ruto nĩ ta kĩrĩkĩtie gũthĩnjanwo, na ngwĩciria nĩkĩo kũragwĩtuga ngathĩti-inĩ gũkĩandĩkĩte harĩ kĩndũ kĩreruga thingira-inĩ wa iregi, harĩ nyũngũ hagĩre thingira-inĩ wa iregi, no gũtherũka ĩratherũka, na nyũngũ ĩyo yakĩhĩa nĩ kĩndũ gĩakĩhĩa rĩu nĩ gĩcoka gĩkĩihũrwo kana gagĩtandaiyo metha-inĩ. Na nikiwa don't let your ambition of tomorrow crowd what you do today, because what you do today is what shall determine where you shall be tomorrow. Kĩrĩa ũreka ũmũthĩ gĩtikahũthĩrwo nĩ kĩrĩa ũrerĩgĩrĩra gwĩka rũciũ, tondũ kĩrĩa ũreka ũmũthĩ nĩkĩo gĩgũtura njĩra ya maũndũ marĩa magakorwo magĩkĩka mũthenya wa rũciũ. President aragĩkiuga maũndũ macio o rĩrĩ kũragĩkĩonekana nĩ athiĩte na mbere na gũkĩaranĩria na atongoria mwanya mwanya gũkĩrĩkana rĩu kĩhiko kĩngĩ gĩa gĩũteti rĩu no kĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩkuhĩrĩria. Na agĩkiuga atĩ we arenda andũ arĩa magũkorwo, I want people who will not fight agenda that I laid out. Arenda andũ arĩa matakorwo marĩ akararia maũndũ marĩa abangĩte gwĩka, arenda andũ magũkorwo makĩmũteithĩrĩria gũkorwo makĩmahingia. Na rĩu tũgĩthiĩ page-inĩ ya gatatũ ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga disloyal NASA MPs de-whipped. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ ũrĩa Jubilee nĩwe ĩragĩkire nakĩo kĩama kĩa NASA nĩkĩroire rũcamio rũu kana nyahunyo ĩyo kana kĩboko kĩu na kĩrahunyũra arĩa maronekana kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM nĩ marathiĩ na mbere na kũmakararia, nao mareka ũguo nĩgetha gũkorwo onao magĩtherie nyũmba yao, ũrĩa Jubilee rauga nĩ ĩratheririe nyũmba yao nĩgetha yeherie andũ arĩa marĩ na ũkararia. Na rĩu ODM amwe ya arĩa marakorirwo magĩcathũrwo rũcemio rũmwe nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo John Lodepe wa kĩama kĩa ODM kũrĩa kũragĩtuĩka ndanakorwo agĩthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ mũcemanio ũyũ ũretĩtwo no ambunge amwe matinahota gwĩkinyia, na mũndũ gwĩtwo John Lodepe nĩ ũmwe wa arĩa matanakorwo magĩgĩkinyia. Ngathĩti ĩno ĩragathiĩ kauga atĩ mũcemanio ũyũ ũretĩtwo atongoria a ODM, ambunge a ODM na hamwe na ciama iria makoragwo marĩ affiliate kana mekire kĩhiko nacio ngwatanĩro-inĩ ya NASA, kũrĩa kũragĩtuĩkaga ambunge kana ambunge a ciama ici ngwatanĩro maratanyĩtwo gũkorwo marĩ othe 135 no arĩa marakinyire nĩ 108. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo John Lodepe rĩu aragĩkorwo akĩndihibwo kana akĩeherio, gũgĩtuĩka atĩ nĩ akoretwo egemainie mũno na mwena wa Deputy President, nake araugire atĩ niĩ mwena wa Deputy President ingima tondũ rata witũ nĩ wa tene makĩria. Mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa rĩu nĩwe ũrarĩ kashwete mũno kana ũrĩa ũrerirwo ũraharũrũkirio kuma kamĩtĩ nene ya wandĩkani ya bunge nĩ Parliament Service Commission, nao aeherio gĩtĩ gĩake kĩrekĩrwo nĩ mũmbunge wa Likoni mũndũ gwĩtwo Mishi Boko. Mũmbunge wa Tongaren Seli Simiu wa Ford Kenya rĩu nĩwe ũroirwo kũhingia ithenya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Chris Wamalo wa Ford Kenya, nake agũhingia gĩtĩ kĩa Deputy Minority Whip mũhũri mũnini mũcio wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa nĩ thĩinĩ wa mbunge. Ambunge angĩ kenda nĩ marakorirwo nao magĩcathũrwo gĩcemio kĩu kuma kamĩtĩ-inĩ mwanya mwanya thĩinĩ wa mbunge marĩ ambunge ngwatanĩro ya NASA. Na rĩu page ya kana COVID-19 education team wants school to reopen in September. Rĩu kamĩtĩ ĩrathurĩtwo gũkorwo ĩkĩnyabara maũndũ megiĩ coronavirus harĩ maũndũ megiĩ gĩthomo rĩu nĩ ĩrĩkĩtie riboti, na rĩu ĩgagĩkiuga atĩ thukuru cia primary na secondary, college na university cigũikara irĩ hinge kinya Juni 4. Kana maugĩte atĩ rĩu thukuru iratanyĩtwo gũkorwo irĩ hinge kinya Juni 4,
no riu gagituika riboti iria maharĩrĩirie na maratara ministry ya gĩthomo riu ni ati thukuru ikahingũrwo mweri wa September. Ningĩ marakiuga ati national examinations scheduled for November will be administered in February. Riu igeranio cia kĩbũrũri irarĩ ciĩkĩke mweri-inĩ wa gũkinya kwambĩrĩria November igagĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya mwaka wa 2021 nĩ kũringana na riboti ĩyo ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sarah Ruto. Ona gũtuĩka ngathĩti-inĩ ya Nation ndionete maũndũ maingĩ mũno tiga kaũndũ kau ĩrauga ĩkunyeirwo. Rĩu kamĩtĩ ĩrera mũndũ gwĩtwo Magoha akorwo agĩthondeka maũndũ marĩa mangĩgateithĩrĩria ciana gũgakorwo kana mĩtaratara ya ciana ũrĩa igakorwo igĩkĩhingũra thukuru mweri-inĩ wa kenda. Na rĩu peji ya kana ngathĩti-inĩ kauga kĩng'ũki gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩa COVID-19 kana kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara na no gĩtire kĩhoma kĩa nĩma kũhĩa nĩ ũrĩa gĩthire na mbere ndawa yake kwaga kũhĩa nĩ atĩ rĩu mũrimũ ũyũ rĩu nĩ wĩkinyĩtie rita rĩa mbere kaunti-inĩ ingĩ ithatũ. Rĩu mũrimũ ũyũ nĩ ũrahũrire hoti kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Embu rĩu na Mũrang'a kũu mũrimũ rĩu nĩ ũhũrĩte hoti na kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ciĩko kũruta Nyĩrĩ na kũruta Embu ciĩko cia mbere kana gĩko kĩa mbere kana mũndũ wa mbere kuonekana arĩ na mũrimũ ũyũ rĩu nĩ aronekanire rĩa mbere mũthenya wa ira. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo nĩ marahutio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ yanĩrĩire na ĩkauga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera mũno tondũ rĩu andũ nĩ maronekana magĩthiĩ makĩaga kũrora maũndũ marĩa maheanĩtwo ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ na akamera mathiĩ na mbere kũmarũmĩrĩra tondũ hau noho kĩhonia kĩrĩũkĩra. Kũragĩtuĩka ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ andũ 127 marakorirwo makĩonekana nĩ mahutĩtio nĩ ndariri icio mũthenya wa ira thutha wa andũ 2831 gũthimwo. Mũndũ gwĩtwo Mũtahi wa Kagwe ararekereirie riboti ĩyo arĩ kũrĩa Tigoni, thibitarĩ ya Tigoni level 4 kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kuga andũ 147 arĩa marahutirio nĩ mũrimũ ũyũ marĩ a gũkũ Kenya. Ũrĩa mũnini mũno arĩ wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na ũrĩa mũkũrũ mũno wa mĩaka 87. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu peji ya kanana na gũkũhutĩria ũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere kũnyarira na kwananga gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa South Africa naguo ũthiĩte na mbere gũtongoria harĩ mwanangĩko wa kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID-19. Andũ arĩa makoretwo andũ arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo mahutĩtio nĩ mũrimũ, andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ andũ 25,937 na arĩa mahonete nĩ 552. Egypt no ĩthiĩte na mbere arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 19,336 arĩa makĩhonete rĩu nĩ andũ 818. Ũguo nĩguo tũthiĩte kinya Kenya gwakinya andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Kenya rĩ namba 16, andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 1,618 na andũ arĩa rĩu makuĩte nĩ 58 na arĩa mahonete nĩ 421 na ũmwe nĩ 421. Andũ acio nĩo 421. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mangĩ marĩa mamotetwo rangi ngathĩti ĩno tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya peji ya 10 kũrĩa kũratuĩka ataaramu marĩ ihenya-inĩ rĩa gwethana na ndawa ya kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ. The humanity may soon resume on the planet after the outbreak of the novel coronavirus, which has infected about 6 million people
and killed more than 300,000 in 4 months. Kwa hiyo katelew ataramu mari hinyini yakura na gwetha dawa ya kihoma giki ira tuika riu icungereirie kunyita andu milioni 6 na ngiri magana matatũ magakua ituri-ini mwanya cia thĩ. Kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo WHO kirauga andu igana rimwe irauga ati 124 potential COVID-19 vaccine janjo igana rimwe rĩa 24 ire thiteji-ini mwanya cia kugerio kuhurana na kihoma giki na kuragituika kuri na candidate kana kuri andu mathiite na mbere na gukigerio na dawa ici na gukerekana hihi dawa ici ciahota gukorwo igikire gukioneka dawa ici ikuhi thutha wa gukorwo ikigerio ciothe na kuragituika aria marageria dawa ici ri ni ta University ya Chadox 1 S University ya kule Oxford, AstraZeneca adenovirus type dawa iria korwo ikigerio ni ta adenovirus type AD5 and COVID Cancer Biological ya Belgium ona nethiite na mbere na kugeria dawa ya LNP encapsulated ni dawa nyingi ithiite na mbere na kugerio kuria uhana no marageria dawa kundu gugwitwo Beijing no marageria dawa mabũrũri mwanya ni mathiite na mbere kugeria dawa kinya bũrũri wa America na kinya bũrũri wa China. Riu dawa icio ni ithiite na mbere kugerio nicio njanjo cia kuhurana na mũrimũ uyu ni ithiite na mbere ikigeragio na riu tugithii na mbere tugekinyia beji 12 riu andu 10 riu nio magucemania na kamiti ya kumekithia interview kana ndundu ya kumekithia interview gukorwo makihingia giturwa kia mundu ogwetwo muthuthuria wa mathabu ma githirikari ni Auditor General kiria riu kuragituika nigithiite na mbere kugucĩrĩria andu aingi na riu aria matigitwo riu mari ngurubu aya mwico nio metagwo shortlisted riu nio magukorwo magikioya kana magigikithio interview giti kiria giikarirwo na mundu ogwitwo Edward Ouko uria riu makiria ma mieri 10 kuma ehera giti kiu gitire gia kihingio riu ni hindi akandidate kana andu acio maguthi na mbere magikithagio kigeranio na kuragituika riu ni kugite na nganja nene confusion lines on funding for functions moved to NMS waigua NMS ukamenya ni Nairobi Metropolitan Services riu kuragituika kuri na nganja ithiite na mbere gukorwo ho cia uria mbeca igukorwo igitwarwo hari Nairobi Metropolitan NMS na uria ri bandagwo no riheagwo mbeca ndeto ino yakiuga yukite thutha wa bunge gukorwo makiuria ciria ciigie mutaratara ucio kana itanya riu ria kwaloketi kana kuhe Nairobi Metropolitan kimanje kia ciringi bilioni 47.9 hari wabici ya mwaka wa kana budget ya mwaka wa 2021 riu ni hari budget ya mwaka wa 2020 na 2021 ruhonge rwake gena kuorera minister ukuli ya tani niwe kimya kiu kirathiri andikire bunge ya kibũrũri akipropose kana akendekithia gukorwo gukiamendwo kana gukorwo gugicenjia mawatho mamwe megi kigina giki nigetha gutiga Nairobi Metropolitan Services riu ni akorwo kiheo mbeca icio na guragituika ndeto ino thiite na mbere gukiranio ciuria nyingi ciigie uria hihi ingikiheo mbeca kana mbeca icio ikugaywo niki kana ikugaywo atia tondu undu ucio ni mugeni nake mundu gwetonya ngarama riu atakuho mieri 3 njera ni undu wa kwaga kurumirira uge wa igoti mundu gwetwo gavana wa Nyamira niwe mundu gwetwo John Nyangarama riu aya gukorwo akioro ikinya na no ho mieri kinya 6 thutha wa kwaga uge wa igoti wakwaga gucokia grupu ya andu aria marutaga wira kana gikundi kia andu aria mathire igoti-ini marogamitio wira marutaga wira kaunti iyo na Nyangarama akirwa macokie no akiuga karothwa na mbiri ndakumacokia wira-ini ona atia riu ni igoti ria twete uguo na rekauga ni agararite watho ucio na hota gukorwo gitacokeria matacokie macacukie watho
na riu mundu wa gatano wigatwo thirikari-ini ya Sudan riu nionekanire ari na virus ya corona. Riu kuragituika ati mundu uronekanire ari wa gatano riu na arakorwo athurwo ari muikariri giti wa ruhonge rwa kuhurana na kamiti kana ruhonge rwa kuhurana kana kamiti-ini ya gwetha njira cia kuhurana na murimu wa corona. Riu ni anyititwo ni murimu uyu wa COVID-19. Hussein Abdebagi riu aronekanire ari na murimu ucio na ndeto yerekirwo mukonde ni ministry ya ugima wa mwiri. Akiaria na ceceni ya bururi ucio ya TV SSBC Abdebagi araugire resort ciake kana uthuthuria wake niwonekana ari na corona. Munini wa President Abdebagi Vice President Abdebagi riu ni wa gatano gukorwo ari mutongoria munene kuria wa Sudani gukorwo ari na murimu ucio. Na kana we ni Vice President wa Sudani na ndeto yake yanariirwo ni kamiti ya gutwirania na murimu na kana githagathago giki gia COVID-19 iria na thure bururi-ini ucio. Kibe giu kirathirire Vice President Dagitari Riek Machar na mutumia wake Annelina Tene na minister wa maundu megie urangiri niwe keria muduretwo minister wa maundu megie urangiri onao ni makorirwo makionekana mari na murimu wa COVID-19. Na riu endi mubira wa maguru na makiria wa kuria Ngeretha riu mubira ucio ligi ya mubira wa maguru kuria mwena wa Ngeretha itanyita gukorwo gicokereria riu mweri wa Juni uguka mweri 17 niyo season ya 2019-2020 na timu ni iko igicokereria horia cietigirire na they are still 92 matches to play. Kuri na ngucanio irathie na mbere na gukorwo igithakwo na gwatuika timu ya Manchester City magakorwo magithaka na timu ya Arsenal. Wona ngucanio icio ciacokereria ni Juni 7. Na tugithii na mbere na ciigie riu mathako riu ni ati mundu gwetwo David Rudisha riu thutha wa mundu gwetwo David Rudisha na umenya David Rudisha ni njorua ya maita meri mbitikaini cia Olympic riu ni rafanga uria igukorwo gicokereria mazoezi-ini kana gwika mazoezi kana kwihariria ona thengia gukorwo riu ni akoretwo agithumburwo ni kindu gitagwo nguraro. Kuragituika mundu gwetwo Rudisha wa ukurwa miaka 31 agire nguraro agithie kwao mucii thutha wa kamutino kanini kuria kana mutino munini kuria mwena wa Kilgoris kime kiu kirathirire akigĩa na nguraro iria ningi imwigite ugwati-ini. Na riu feji ya muthia ni ati bengi riu ni ciikite kindu gitagwo restructure loans worth 273 billion in the wake of COVID-19. Kuragituika riu bengi ni thiete na mbere kurora maundu mwanya mwanya megie guteithiriria uria customer mangihota kuriha roni rwao thutha wa githagathago giki gia COVID-19 kuhutia bururi uyu na gucungiria andu aingi na maremwo ni gukorwo makiriha mathire. Kuragituika ati maroni 85 mari na kimanja gia ciringi bilioni 273 nimo marakorwo mambere gukorwo makimurikithia uria kungiteithiria bengi cingiteithiria customer ao gukorwo ati makihota gukorwo makiriha roni ruru. Hatire rutanganja ucio niguo muthia wa maria tuguthagathagiire guku kwa Moses Kanyira TV rucini ruru na gagucokeria ngatho ni riwe wathie kunyitana kana unyitaniri nani imwe kwa imwe. Mundu gwetwo Faith Kamau wa USA Washington Siaro, asante sana urauga nirarumiranira na ithuĩ moja kwa moja. Mundu gwetwo Bind Score arauga onake ari mutambo-ini, asante sana ni undu wa guikarania na ithuĩ. Pierance arauga morning stay safe. Pierance onake ari kuria America ari Ngeretha iwe supportaga timu ya kuria Ngeretha etagwo Bournemouth na hari muthaki wa Bournemouth uronekanire ari na murimu wa corona. Turamuhoera nake akorwo akihona mbere ya ligi yambiriirie mweri uyu uragiuka.
Faith kama wala kigathengi muno Moses Kanyira ni undu wa gututhomera magatheti maria mamutetwo rangi na kira mugitugwa. Asante sana Faith akoragwo turugameire Moses Kanyira TV na njira na kuria Sierra America. Asante sana Monica Moreithi. Good morning Moses Kanyira tuned in Michigan USA. Tugeithanirie kuria mwena wa USA. Labani Mwangi na Kerogari mwena wa Karati. Na asante sana ndu wawikani na Moses Kanyira TV. Lisho Duta na Kerogari kuria mwena wa Rwaka. Asante sana Moses Kanyira TV nindu wa gukorwo kinyitanira na ikana ugiturehera magatheti na nigecokio ngatho nindu wa inyuĩ kunyitanira na ithi. Jadida waja ale mwena wa Kasarani lauga Moses Kanyira TV. Asante sana nindu wa gukorwo gitumenyithia uria magatheti mamotetwo rangi. Ibrahim Kariuki ya sa Kanyira. Asante sana mundu gwitwo Kariuki onawe ngagucokeria ngatho nindu wa gukorwo uri mwe waria maranyitanira na ithuĩ kana manyitanira na ithuĩ live and direct mitambo-ini ya Moses Kanyira TV. Hatikire ndutagaja na niega gauga wega na wewe ta subscribe ira thina bena go subscribe uguthio hare ukwandika YouTube wandike Moses Kanyira TV. Wandika Moses Kanyira TV uthio hinyeretwo subscribe nigetha maundu maria mothe marimagira mamwe mari mahinahi tugakorwo tugigukinyiria. Ningi twina video nyingi muno thaka muno ciainia tene nyimbo iria ciakunyagwo igakunyika aini ariu ona uhoro wigie mautaro uhoro wigie unduire witu na ugikuyu na maundu mangi. Riu twina video nyingi muno uhoreirie mucino uthio gicionaga kahora. Wahinya Moses Kanyira TV ugihinya handu hetagwo hau videos ukuona videos icio nyingi makiria ma magana mana na tuciikira hau ni undu waku. Ngagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na niĩ tindie thayo. Ngai akurathime na tuthii na mbere kuhoya tweherio kihoma giki na ndawa yonekana na ihenya. Andu ni manyaririkite, andu matire mawira, andu ni arwaru, andu mena mathina maingi muno marehetwo ni king'uki giki gia COVID-19. Tindia thayo niĩ njitagwo Moses Kanyira ngikwira tunakupenda tena kwa sana.